turakũngũĩra thigũkũ ya atheru Philip na James atũmwo a Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma Korintho wa mbere 15 kamari kemwe nginya kainyanya. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũririkania ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndamũhunjĩirie na mũkĩwamũkĩra, na noguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩtie. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio angĩkorwo nĩ mũrĩikaraga mũrũmĩtie, tiga no mũkorirwo mwawĩtĩkirie o ũguo tũhũ. Amu ndamũhunjĩirie ũhoro wa bata mũno ũrĩa ona niĩ ndamũkĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ: kũringana na maandĩko, Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ athikirwo, na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Ona ningĩ nĩ eyonanirie kũrĩ Petero, na agĩcoka akĩyonania kũrĩ atũmwo arĩa 12. Nĩ acokire akĩyonania hĩndĩ o ĩmwe kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie makĩria ma 500. Amwe a acio rĩu nĩ makuĩte, no aingĩ ao me o muoyo. Thutha ũcio nĩ acokire akĩyonania kũrĩ Jakubu, na agĩcoka akĩyonania kũrĩ atũmwo marĩ othe. Thutha wao othe nĩ eyonanirie kũrĩ niĩ, ona akorwo hana ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 19, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Igũrũ rĩonanagia riri wa Ngai, namo matu mairũ mamemerekagia ũrĩa ekĩte. Mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro wa riri ũcio, naguo ũtukũ ũkamenyithagia ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa riri ũcio. Icokia: ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Gũtirĩ ciugo kana mĩario ihũthagĩra, mĩgambo yacio ndĩiguagwo. No na kũrĩ oro ũguo-rĩ, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe, na ũkaiguĩka kũrĩa guothe andũ maikaraga gũkũ thĩ. Kũu igũrũ nĩkuo Ngai ahete riũa ũtũũro. Icokia: ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete awa. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 14:6 nginya 14. Yesu akĩĩra Thomas atĩrĩ: niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ awa atagereire harĩ niĩ. Korwo nĩ mũmenyete, nĩ mũngĩmenyete ona awa. Na rĩrĩ, kuma rĩu nĩ mũmũĩ na nĩ mũmuonete. Philip akĩmwĩra atĩrĩ: Mwathani, tuonie thoguo na nĩ tũkũiganĩra. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ: Philip, ndũire na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe na ndũrĩ wamenya? Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete awa. Nĩkĩ gĩgũgĩtũma we ũnjĩre ndĩmuonie awa? We Philip, ndwĩtĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa, nake awa thĩinĩ wakwa? Maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩrĩte ti niĩ ngoragwo ndĩĩrĩte, no awa ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa nĩwe ũrutaga mawĩra make. Ĩtĩkiai atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa, nake awa thĩinĩ wakwa. Mwarega ũguo-rĩ, gĩĩtĩkiei nĩ ũndũ wa ciĩko iria njĩkaga. Ngũmwĩra na ma atĩ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩageka ciĩko ta iria njĩkaga, ona nĩageka ciĩko nene makĩria ma ũguo, amu niĩ ndĩrathiĩ kũrĩ awa. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka, nĩgetha awa agocithio thĩinĩ wa Mũriũ. Mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩndĩrĩwĩkaga.
Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Atheru Philip na James mari arutwo a Yesu a hakuhi. Philip niwe warehire Nathanieli kwi Yesu, na nowe wera Yesu no ende amonie Ngai Ithe. Niho Yesu acokia ati, uria wothe umuonete nionete Ngai Ithe. O ta Philip, tukiagĩrĩirwo nĩ kũrehe andũ harĩ Yesu nĩguo mamenyane nake na maiguithanio rĩngĩ na Ngai. Mũtheru James nake arĩ ũmwe wa arĩa moimĩrĩirwo nĩ Yesu Kristo arĩkia kũriũka. Philip na James nĩ mahunjirie ũhoro ũrĩa mwega o nginya makĩũragwo nĩ ũndũ wa Kristo. Erĩ nĩ njamba cia wĩtĩkia aira orage. Twahoya ũthaithanĩri wao nĩguo na ithuĩ tũgĩe na ũcamba wa wĩtĩkia na wa kũruta wĩra wa Ngai. Ngai Kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.